tondu kaunti icio nicio kambuni ya maĩ keneta Tana Water Works Development Agency. Kambuni ni etabagia maĩ thiini wa kaunti ici. No tukireria horo wigie maĩ ri, maĩ mari rungu rwa thirikari cia kaunti. Koguo kambuni ici na kambuni uria twina kimuthenya umuthe ni murugamiriri kana CEO wa kambuni ino ya Tana Water Works Development Agency. Kambuni ta ici ikoragwo ire kenda thiini wa bururi wa Kenya ikirugamirira icigo itiganite. Ikoragwo kana ikoragwo atia igiteithiriria kurehe maĩ matura no twari kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhigire 288 buruki wa mucoki kuhitukira Facebook kana nginya Inoro TV na ntoko tukirogoreria imwe cia ndumiriri icio. Karibu sana. Thank you. Engineer Philip Gishoke. Thank you muno pana mucoki. Thank you muno. Ndetekera wikinya gikaro-ini giki. Uhoro ucio na ndanjiriria tukianjiriria ndereti itu niguo ingienda tukianjiriria naguo tutaririe kambuni ino riu tawe urugamirire ri iri rungu rwa thirikari nene kana iri rungu rwa kaunti na mukoragwo mukirutithania wira ate na thirikari cia kaunti hari utungata wa maĩ? Thank you. Ithwe tuli mwena wa thirikari ya bururi ria nene na turuta wira wa maĩ uria uheanitwo ni watho wa bururi wa Kenya kindu tuta Water Act 2016 ni providete institution icio cia keda citagwo Water Works Development Agencies na bata wacio ukoragwo wi wa gwaka mitambo ya gutwara maĩ kana guthondeka maĩ niguo matuike ma kunyuo na niguo macoke manengerwo kambuni iria cikorwo cia county si twarire anyui amo kuria mashinani. Koguo wira witu ni thirikari nene gutuhuthira ni undu wa ku-invest hari ruhonge rwa maĩ na iyo ni gitumi kiria kinene gitumite agencies icio keda cithondeko na uigate maĩ ni devolved ningikwira maĩ ni shared responsibility tondu constitution ni itwathaga ithuothe ni provided ni rutete uhoro wa kuga National Public Works na riu ithuĩ kiria twikaga tuthondekaga National Water Public Works na icio ni cia thirikari nene na nio irutaga mbeca iria citumaga maĩ mahote kuma miena na miena na niguo makinyire andu tugathi tukamatega kuria irima-ini tukamekira miberethi minene tukamaikurukia nginya haria kambuni cia maĩ iria cithondeketwo ni county government ikumoera niguo itwarire aria manyua maĩ macio. Koguo inyuĩ na njira nguhi kuringana na yatariria inyuĩ ni gu provide resource ino ya maĩ kuri thirikari cia county, thirikari cia county igacoka ikoya maĩ macio ikamagayania. Ugo niguo mfango. Haya, kambuni ici ikoragwo rungu rwa county ri kwa muhiano county-ini ya Nyeri kwina Nyawasco, Murang'a kwina Muwasco na ndirahuthira county ya Murang'a iri ta muhiano tondu Murang'a ndiri rungu rwa kambuni yanyu, Kirinyaga, Kiriwasco. Kambuni icio nacio iri rungu rwa thirikari cia county icio mukorwo mukihutania nacio na njira itariete? Wa mbere niguo tugie na mibango ya gwaka mitambo ya guthondeka maĩ ni twaranagiria na kambuni icio na tukaraniria nginya na county iria ithuĩ tukavite ni tukorwo twina micemanio tukerana atiriri ta riu reke nguhe mufano thiini wa county icio ithano wa gweta Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru maĩ maria umuthe marathondeka o muthenya makanengera andu ni maigana lita reke huthire na lita milioni 231 no maĩ maria hari hinda rigana atia muthenya umwe lita milioni 231 thiini wa county icio ithano maĩ maria makoragwo makinyirite kiwango gia kunyuo no mahitia andu ni manyua nginya maĩ matakinyirite kiwango gia kunyuo magekira maĩ ma irrigation na magatua mau no mari nyuaga na maĩ macio matithondeketwo makinya kiwango gia kunyuo ni tukwariria horo cio thutha hanini no maĩ maria marabatarania
harĩ kaunti icio ithano nĩ maĩ lita milioni 400 o mũthenya o mũthenya. Rĩu nĩgetha tuhote gũkinyia kiwango kĩu kĩa milioni lita milioni 400 nĩ tũkũbatara kũruta wĩra mũnene wa gwaka mĩtambo ya gũthondeka maĩ marĩa makinyĩrĩte kiwango gĩa kũnyuo, na nĩyo tarĩu gũthi kũhingĩrĩria njũĩ kũmatwara treatment plant-inĩ magathondekwo magekĩrwo mĩberethi-inĩ magaikũrũkio magathi gũkinyĩra arĩa manyuaga. Rĩu nĩgetha tũgĩe na mĩbango ĩyo rĩ nĩ twaranagĩria na Kiriwasco Nyewasco na acio angĩ othe na MEWAS na arĩa angĩ othe kũrĩa tũkoragwo hingo ciothe tũkĩaranĩria o hingo nĩkĩ tũrabatara gwĩka. Magatwĩra atĩrĩrĩ haha ithuĩ tũrona ũũ nĩguo gũgĩkĩka na ithuĩ na ataaramu aitũ rĩ tũkamatũma on the ground magathi makarora ũndũ ũcio tugĩte nĩ gwĩkĩka. Tuona ndũngĩkĩka ũguo rĩ tũgacoka tũkerana atĩrĩrĩ tũrona ũrĩa raithi gwĩka ũguo rĩ nĩ ũũ no tũkaranĩria nginya tũkaiguithania ũũ nĩguo tũgwĩka. Na nĩkĩo project iria twĩkĩte nĩ ikoretwo ci no hotani igatũma andũ manjirie gũkorwo makĩgĩa na maĩ. Koguo inyuĩ mwĩ mwena wa mĩtambo na kũruta maĩ kũrĩa marĩ nĩgetha moke makinye gũkũ matũra-inĩ. Funding yanyu magako kana mbeca cianyu no mũheaga? Mbeca citũ basically ciumaga gwĩ thirikari nene. No thirikari nene nĩ ethaga mbeca kuma mĩena na mĩena. Ta rĩu nĩ tũrĩ na mbeca ciumĩte African Development Bank ciĩrũni harĩ thirikari nene nayo ĩgacoka ĩgatũkombithĩria ithuĩ ta tana nĩgetha twĩke mĩrandi ĩrĩa ĩratwara maĩ mĩena na mĩena. Ta rĩu nĩ twakire mĩtambo ya gũtwara maĩ Othaya na rũni rũtũhetwo nĩ thirikari tũkandĩkanĩra na tũgacaina tũkoiga nĩ twoya rũni rũu nĩgetha tũhote gũtwarithia maĩ Othaya. Ona Mũrang'a no twekire ũguo no twoire rũni na tũkĩandĩkanĩra na thirikari nene atĩ nĩ matũhe rũni rũu no tũgĩke atĩa tũrũcokie. Kiriwasco Kirinyaga he Kerugoya Kutus water project ĩyo nĩ twandĩkanĩire na thirikari tũkaheo rũni thirikari ikaheo nĩ rũni nĩ African Development Bank na ĩgacoka ĩgatũkombithĩria o mbeca icio nĩgetha twakĩre andũ a Kirinyaga mone maĩ. Koguo basically ithuĩ tuonaga mbeca kuma gwĩ thirikari nene no nĩ thiaga ĩgacietha kuma kũrĩ andũ arĩa metagwo development partners. Tũtikwenda gũcimeta donors tondũ tigũtũhe matũheaga mbeca icio nĩguo tũkombithia matũkombithagia nĩgetha icoke tũmacokerie. Na mbeca ici mũcokagia atĩa? Ũrĩa kwagĩrĩire na nĩguo thirikari ĩbangĩte tũthondekaga tariff. Mũndũ wa Nyĩrĩ rĩ ararĩha maĩ maigana ararĩha mbeca cigana harĩ mbeca icio arĩhaga harĩ unit ĩmwe mahũthagĩra unit harĩ unit ĩmwe he kiwango thĩinĩ wa mbeca icio gĩa kũrĩha rũni. Ta rĩu Nyĩrĩ o hingo every quarter he mbeca iria marĩhaga rũni rũrĩa rwahũthĩrirwo gwaka mĩrandi mũrandi ũcio ũmaheaga maĩ ũmũthĩ. Tarifu ici rĩ njĩtĩkĩrie ngũrenge hanini tarifu ici no cihagĩkaga nĩ inyuĩ kana nĩ hakoragwo na ngwatanĩro gatagatĩ kanyu na thirikari ya kaunti? Nĩ ũhuciano wa andũ aingĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio. Wa mbere nĩ thirikari ya kaunti na mĩbango yayo rĩ na nginya cost ĩrĩa ĩho ya gũthondeka maĩ macio nĩgetha makorwo makinyĩrĩte kiwango gĩa kũnyuo rĩ cost yayo ĩkoragwo ingĩrĩtio thĩinĩ wa tarifu ĩyo. Nayo tũkoiga nĩthuĩ tũgoka tũkoiga atĩrĩrĩ na ruo rũni rĩ rũigana ũna na rũrarĩhwo mĩaka mingĩ ĩrĩhagwo mĩaka 25 nginya mĩaka 50 nĩgetha tũrĩhe mĩaka ĩyo yothe rĩ ici nĩcio mbeca iria tũrabatara nĩgetha rũni rũu rwĩke atĩa rũrĩhĩke. Koguo nacio tũkongerera thĩinĩ wa tarifu ĩyo igathiĩ rĩu ona cionganĩrĩrio ciothe rĩ igatwarĩrwo andũ metagwo WASREB. WASREB nĩo regulator makarora makona mathabu macio kana nĩ maraingĩrana kana the consumer ũrĩa ũranyua maĩ nĩ ahinyĩrĩirio. Akorwo nĩ ahinyĩrĩirio nĩ makoiga atĩrĩrĩ ruta ici ongerera ici ĩkayũ rĩu cikakorwo ciaiguithanĩrio na nĩgetha tarifu ĩhĩtũke rĩ ona andũ wananchi wenyewe nĩ metagwo stakeholders consultation makaranĩria na makaria ũhoro ũcio na makona atĩ gĩtũmi kĩrĩa mararĩhio maĩ rĩ nĩ kĩiganu
kwa tukaiguithaniria tarifu ikahewa approval ni wa SREB. Muthenya ira bwana CEO ni we na chairman waku ni murari mbere ya kamiti ya Senate mukiariririo uhoro wigie uramati wa mai thini wa county itikanite na nwagweta uhoro wigie ngombo na ngombo ici no nginya irihwo kuhitukira tariffs iria muingi uraheo kana muhuthiri. Tarifu ici ni marihi ma mai mari andu mariha mahuthira mai macio. Hari ngombo uraugire thirikari cia county mena cio cia kambuni yanyu, uhoro cio urathi na mbere na njira itariete? Uhoro cio ndwetwo ni thirikari ni gwetha twaranie turi ithuothe tuone uria kambuni icio cia mai ikuhota kuriha thiri ucio tondu ni gwetha tuhote gukorwo njugire turahota kuheana mai lita milioni 231 twako tuga ni tanuthu tanuthu no nuthu wege tuhote kuhe andu ri no muka tuko tukigia na mbeca turahota tuwa kumobilize resources no tutingihota kumobilize resources haria tutarahota kuriha thiri uria twina guo no muka tuko tukihota kuriha thiri ucio koguo ri no muka twaraniri ithuothe niwetha tuhote gukorwo tutuike credible niwetha tuhote kuona uria tukota kuwika atia kuona mbeca cia gututwarithia na mbere. Koguo ni tũranĩria na andũ othe thirikari cia county, thirikari ya national government niwetha tuone ni mibango iri gwikirwo niwetha mbeca icio ihote kurihika. Na mubango ucio wa nginya guthie Senate ni gitumi kiega ni undu mwega tondu ni gutuma policy ihote guthondekeka iria cikota guteithia mathiri macio marihike. Tariu kwa muhiano inyuĩ thĩinĩ wa county ici ithano ri ngombo icio cigana ate? Ni bilioni 9. Bilioni 9? Hari county ici ithano icionganĩrĩirwo ciothe ni bilioni 9? Ni bilioni 9. Cia ihinda rĩa mĩaka igana? Twathondekirwo mwaka wa 2400 koguo 2004 ni kuma hau gukana guko. Na ni muratwarira mai maya thirikari cia county na thirikari cia county ni irarihia tarifu iria andu ni mararihira mai macio no mbeca icio ikaga kumukinyira? Tutirihagwo mbeca icio. No cio niguo miario ria iri ho riu ni atia tugwika ni gwetha mbeca icio irihagwo. Uhoro ucio ni uroka handu kahutania na riboti iriga kurekererio ni Auditor General kana muthurimi wa mathabu na nginya ruhonge rwa EACC rukiuga ni rukwandikira county ciothe marwa muno makiri kuri kambuni cia mai cia county. EACC kiuga kwina ungumania muingi muno rathi na mbere sector-ini ino ya mai. Muthurimi wa mathabu nake akiuga ona kambuni iria irugamiriire mai iri rungu rwa thirikari cia county kwina ungumania muingi muno. Ungumania ruhonge-ini ruru rwa mai umaga nako kana wanjagiriria ate? Kwina study nyingi ciikitwo na muno ni kurora risk iria ikoragwo kuo iria kuria mbeca ingikorwo ikiurira na ingitua kugweta wa mbere hari risk ino nene ikoragwo ho ya hindi ria tenda na waki ureko riu iyo ni ikoragwo iri imwe ibatara ku focus on kira kingikorwo kina challenge ni miferethio ina kuuja ikiritwo tondu ina guku thi juge twarutia wira a kambuni ni andu aingi mangikorwo magika mitugo yo makaiya riu mai magekira connection irigo connection miferethi-ini yo na makajiria kwendia mbeca mategutwara he kambuni magekira mihuko yao. Iria ingi ikoragwo mbeca ikiunganio iyo ni ikoragwo na ona challenge gukorwo ringi mita iteguthomwo wega ucio ni undu ungi ukoretwo ukioneka ukirehe ungumania thiini wa water sector. Kwina mubango kana riciria ria kuhuthira mitambo ya kiriu kuhurana na ungumania uyu? Wa mbere muferethi ukirengwo nigetha hagekirwo muferethi ungi urarorie mai na kuri ndina makwina mitambo ya kiriu ingiko kirumbuyo horo ucio uhoro wigie mita kwa guthomwo wega ri taru tungirora ria kambuni ya thitima ya Kenya Power irutaga wira tungihuthira kambuni ya reta muhiano kamashini kau gatoke ni kari nyumba kokene niko karerumbuya wagekira mbeca kambuni ya Kenya Power ni iramenya warihira thitima igana ati ukahuthira thitima na riria mbeca ici igathira thitima gwaku ikahora
kwina itanya kana riciria tariu ria kuhuthira mitambo ya kiriu kuhuthira na kana kuhurana na ungumanio na uici wa mai wiho mubango ucio taringia mufano na ithui thini wa strategic plan yitu ya mwaka wa 2022 nginya 2027 kindu kimwe kiria turenda gwika ni guteithania na dole tu savaga, that is the WSP, water service providers era tu savaga tumateithiririe guthondeka mitambo yao ikoro ikihota ku adopt smart meters. Smart meter ni riri niyo irethoma ikamenya nwarikia kunywa mai ma token yaku ikehinga valve riu tigori hire nigetha ihingure koguo riu ni kuhota gukorwo igika uguo na tugacoka twekera thini ni wa network mita ingi cirahota ku detect miberethi ni yaturika kana he handu muberethi uratampo naguo ndumiriri yo igatumwo central point na andu makahota guthigurora niki gathi na mbere ne gacoka igathima mai maria maroima kuma point imwe ginya point iri ingi ne gakorwo iwe ni mita cigana cirutite mai hau koguo cingira kuonganirira cigana neri then tukamenya he mita connection igitwo atia ha gatagati-ini koguo tugoka tukamenya tukamietha riu au tugoka tukafocus tugoka tugetha tukamiona na tukamieheria na mundu uria ukihititie ri I take responsibility ini ugonega mubango ucio ni gatagati ka mwaka 2022 na 2027 ni mwaka uriku hau gatagati-ini kau urona ta uhoro ucio gukorwo ugikinyanira ndugikinyanira rita rimwe uguthie ni progressive twanjiririe twike kiriwasco twike handu haiganona no mwaka tu map out tuone ni kwina risk nene koguo ni kuno mundu ajagiriria ku focus on ugathie ugikinyite ugakinya kundu guothe ukahota gutambia maundu macio mothe koguo ona riu ni twanjiriirie hena horo ungi wa muno makirie kuria gukona migunda minene migunda ya mahua kana aria mararima mimere ngetiganite na gikiro kinene muno ni hakoretwo na ni kaunti nyingi tuonete andu ona makirurungana makiuga arimi aria maikaraga rugongo rwa njui itiganite ni marahuthira miberethi mearie muno magataha mai maingi muno nigetha thie migunda-ini yao aya kianda makaga mai uhoro ucio koragwo kihanika na njira etari ate ucio ni twita water management water resources management neo ni kindu kina bata muno thini wa bururi witu tondu tutiganitie mai maria tukona mo ni manini gukira maria tubatarite na koguo kiria twagirwo ni gukorwo tukigana mibango miega ya kugayana mai mundu ucio ararima mugunda-ini ri akorwo ena maundu maria megutuma ahuthire tumai tunini gukira maria arahuthira tondu maingi ni gute matikorwo magite na riu koguo nikio hari na that awareness andu nigetha makorwo makenjiria guthomithio uhoro wa water management nigetha mai mutikahuthagira mai ona nginya ona micini ri tutikahuthagira mai okuhuthira ati akon ni kioro gathi ku flash lita 10 handu hori flash lita 4 riu koguo iyo ni kindu kimwe kaigwo ni gukorwo tukirora na ni turarora ni turi na education programs cia mwirigo ucio nigetha tuthomithia andu ati mai maria twina mo ti ati ni infinite ni finite na no mwaka tumahuthire nigetha tuhote kugayana turi ithuothe na hau atarari horo wigie mai ndika ni mukoragwo na githomo nginya kia andu kuhimbiria mutugo wa gwitegera mai itanjira kunyihia murigo ria uri rungu rwa thirikari cia county kambuni icio gukorwo ikiheana mai na nginya inywe kwina mibango mingi ya gwaka demu nigetha ikaiga mai taru turero ni tugukura eronino mbura iyo ri ndikae gukorwo iroretio mai iria-ini ta twina contract ya kuheiria mai tukorwo ni ati mau more mothe ni tukorwo twina demu na tariu teithwe ni hena demu igiri turaka kundu gwitagwo Tharaka Nithi ni cia gustore mai kuri ingina ingi tu planete ta Muhoya damu-ini Nyeri ni ingi nyingi tu planete cia gwakwo ona ta Gura damu Uthaya ni kuri nyingi damu twakite na Kathita Miru kuri demu nyingi tubangite nigetha twake nigetha mai macio tugikaga atia tukamaiga nona nyingi at individual level mundu we mwenye kiumbe ni twagirwo ni gukorwo micini itu twina matangi ma kuiga mai nigetha tugategaga maria enda twina mai maingi ri tukamatega tukamahuthagira hindi ya gutari na mai na tukiaria horo wigie gutega mai hari kaundu kangi andu matamenyaga iguru riako tariu kuri
mĩciĩ ĩrathiĩ na mbere na gwakwo thikũ ici rĩ ũkona andũ nĩ mekĩra mĩthemba ĩno ya maturubarĩ marĩa matangĩtega maĩ marĩa maturubarĩ marĩ na asbestos marĩa matangĩtega maĩ ũhoro ũcio ũngĩhũrana naguo na njĩra ĩtariĩ atĩa? Ucio ũkũbatara thirikari ĩkorwo na registration igirie ũhũthĩri wa asbesto na ngwĩciria wĩho watho ũcio tondũ ndũngĩtĩkĩrio kũgitana mabati mena asbesto rĩu kĩrĩu ũguo no ndĩrona na nĩguo ndĩrona mũingĩ na nĩ ũrarĩrĩrio mũno nĩ kweheria mabati ma asbesto kũrĩa marĩ mehere nĩgetha makorwo tutarĩ na risk ya gũkorwo twĩna cancer tũkĩnyita cancer nĩ ũndũ wa kũhũthĩra indo cia asbesto koguo wa mbere nĩ thirikari ona thirikari cia matũra nĩ ciagĩrĩirwo mũno gũkorwo na registration na watho wa kuga ndũngĩhũthĩra mabati matangĩhota gũtega maĩ mabati marĩa marahũthĩrwo kana ona maturubarĩ marĩa marahũthĩrwo makorwo no mahote gũtega maĩ mangĩhũthĩka na nyingĩ nĩ ngũtarĩria kaũndũ kangĩ ona tũgĩaka nyũmba nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna watho wa kuga system igayanio system iria cia gũtũma mũndũ anyue maĩ ikorwo ciĩ mwanya na iria ingĩhũthĩrwo na ũhoro ta wa cioro na ta wa gũthambia na kĩ nĩgetha maĩ macio rĩ magakorwo ma-separatetwo in case maĩ mamwe nĩ matigũkorwo me mega mũno ma kũnyuo rĩ magakorwo magĩkĩrwo matangi mwanya na maya ma kũnyuo rĩ magakorwo magĩkĩrwo matangi mwanya ũcio nĩ watho wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa mabuku maitũ ma watho rĩrĩa ndemu irakwo thĩinĩ wa kaunti ĩna rĩ mũtaratara ũcio ũkoragwo ũgĩtabania na njĩra ĩtariĩ atĩa na ndĩroria kĩũria kĩu tondũ rĩmwe ndemu nĩ ciakagwo no rĩrĩa wona ndemu ĩgĩakwo ũkona nĩ kwagĩa na ngũĩ nyingĩ mũno irathiĩ na mbere damu yo nyene nĩ kĩndũ kĩega na nĩ gĩkũrehera mũingĩ maĩ andũ nĩ megũkũhũthĩra maĩ macio kũrĩma na gatagatĩ ka mahũthĩro mangĩ no ũkona kwĩna mbũkĩrĩra nyingĩ mũno andũ makauga matiarĩhirwo mũgũnda angĩ makauga gũtiarĩ na feasibility study ciekirwo wega ona matiokire kũhoya mawoni mao mũtaratara ũcio wa wenji wa damu ũkoragwo ũkĩhutia anyiti itemi arĩkũ? Nĩma nĩ gũkoretwo na maũndũ maragĩa andũ kuga demu ĩno na tũtiramĩenda haha wa mbere nĩ tondũ ithuĩ ta tũria Kenya nĩ tũkorwo na attachment nene mũno na mĩgũnda na koguo mũndũ akĩona nĩ ekweherio harĩa atũrĩte kuma aciarwo na rĩngĩ ona andũ ao noho mathikĩtwo nĩ hagĩaga na ũritũ kũrekereria mĩgũnda no ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno koguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na ũrĩa demu iria ikoragwo ci successful nĩ gũkorwo ona mũgĩũka kũ-plan atĩ nĩ tũrenda gwaka demu haha mũgeta andũ acio itũra mũkamera atĩrĩrĩ demu ĩno bata wayo nĩ ũrĩkũ no ngĩiguithia andũ bata wa kĩndũ nĩ hinya mũno makĩregana nakĩo mangĩgĩa no ũhoro ũcio maũnyite maingĩrie ngoro na nĩ raithi mbere ya ũkĩte kũmera atĩ nĩ tũkũmweheria haha tondũ reke tũgĩe na mahinda ma kwaranĩria ona twaranĩria rĩ nĩ tũkũnyitana na ũndũ ũcio nĩ ũgũtũma tũhote gũthiĩ na mbere nĩ nyonete ũgĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũgakorwo wagĩrĩire rĩu demu iria twakĩte ithuĩ tũgeretie gũkorwo twĩna mũtaratara ta ũcio nĩgetha harĩa mũndũ ũrĩa gũtuĩka affected rĩ twakorwo tũgĩtana mũbango o tene wa kũhota kũmũrĩha mũgũnda wake tondũ ĩyo nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩritũ mũno ũngĩeheria mũndũ na ndũmũrĩhe mũgũnda ũcio kĩu nĩ gĩgũtũra gĩkĩronda harĩ andũ na nĩ gĩgũtũma ona maũndũ marĩa mangĩ thirikari igakorwo ĩkĩbatara gwĩka rĩ mage gũkorwo mena confidence na thirikari tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maĩ bwana CEO harĩa twerekeire tũrĩ ta thĩ yothe harĩa yarũma to bũrũri wa Kenya wĩ wiki maĩ marĩa fresh maĩ marĩa mangĩnyuo nĩ andũ ti kũnyiha maranyiha tondũ maĩ matingĩongerereka kana manyihe marĩa twĩna monomo tũhũthagĩra makauma iria-inĩ makaura ta mbura njũĩ na irima na maũndũ mangĩ ta macio no wanangi wa maĩ maya fresh wa mbere nĩ ũrathiĩ na mbere na gĩkĩro kĩnene mũno wa kerĩ maĩ marĩa fresh mangĩoneka na raithi nĩ haragĩa na ũritũ wa kũmakinyĩra kana kũmona koguo rũciũ rwa ũhũthĩri wa maĩ kana andũ gũkorwo tũkĩnyua maĩ maya matheru maĩ maya fresh ũritũ ũcio nĩ ũrathiĩ wongererekete ũndũ ũrĩa ũgũtũma thogora wa maĩ maya ũthiĩ igũrũ na andũ marathiĩ na mbere na maingĩhĩte ũhoro ũcio rũciũ rwa maĩ maitũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
Urona ruikaire ate? Reke njuge atiriri. Wa mbere ta bururi he kindu kimwe twagirwo ni gwika kugitira mai maitu maria matheru na kumagitira ni gwika atiriri ku make sure ati ona tutina makira giko pollution na kogo undu umwe uria twagirwo ni ku invest ta bururi ni ku hakikisha mai maria mahuthirwo ni mathondekwo matuike kiwango ya guhota gucoka back to the system kanona tuike recycling ni tuike kundu kuingi mai maikagwo recycling wona mahuthirwo magacokio magathi gukorwo nimo mareka irrigation na maundu ta macio guo ni kwi maundu mahuthiro maingi ma mai matarabatara mai maria matheru kuno matheru ati maria tuga first grade batigakone ma first grade ati ni first use ati ni mo twaruta ruwe ni mo toga kuhuthira no tuhuthira recycling tari ngithondeka karatathi ri he batori kwa kuhuthira mai maria ati marutirwo abandeas mareho Nairobi no mahuthiro mai maria ma sewage mathondeketwo makome matheru pio magatuika ni mo marahuthirwo ki iganda-ini ta icio koguo undu wa mbere uria ningiciria ni ati ni twagirwo ni ku invest no horo wa guthondeka mai maria mahuthiritwo nigwetha magiriririe guthukia kwa mai maria twinamo njũĩ-inĩ citu kundu guothe kuria kwina town ri ni kwagirwo gukorwo kwina sewage na sewage iraruta wira ti just sewage na ritwa ni sewage iraruta wira nigwetha ikorwo ikihota guthondeka mai mwakinya kiwango gya kuhota gucoka ki rũĩ na mathii na mbere na kwikate na kuhuthirwo uri ongi ni uhoro ucio wa gwaka demu demu ni twagwo ni guciaka na guciaka na guciaka level guciria kahinda-ini gaka o mundu Kenya angiarukitwo mai maria mathondeketwo demu ndigwice tutingikinya cubic mita 10 that is lita 10,000 ndungikinya lita 10,000 maria maigitwo ati ni maigitwo store demu-ini na demu-ini o mundu ndangikinya lita 10,000 neo ni ungirora kunu mabũrũri ta Morocco me lita milioni 4 o mundu koguo ni twagirwo ni gukorwo tuge atiri target itu ri ni gukuria mai maria maigitwo demu-ini makinye kiwango tuge miaka ingi 10 to double aria turi miaka ingi to double nginya tukinye level ati ni acceptable thini wa thi iri acceptable koguo ni twagirwo ni gwaka demu ingi nyingi no ucio ni undu umwe twagirwo ni gukorwo tukirora na twikira mbeca nyingi thini wa uhoro ucio ko ni ndona maundu meri twagirwo ni gwika twake demu nyingi na tuthondeke mai maria marahuthirwo matikae gukorwo ni gutuma tunyihirwo ni gukona mai matheru ihoro wegie guthukia mai maria twinamo na ngeri ihoro wegie guthukia ndari ihoro wa mitugo itu ya urimi tondu kwa muhiano riria migunda iria ruongo yarimwo ni kwahurwo dawa ni gwekirwo fertilizer kaingi dawa icio ciothe na indo icio ciothe indo iria ciothe iria kirwo tiri-ini ucio cikorokagio ni mai gathie o kuria njũĩ-ini kaingi njũĩ ici tondu njũĩ ni kindu gikiri na mai maya fresh nimo macokaga gutegwo magathie thiini wa demu ici koguo ni gicunji kimwe kia mai fresh maria tuonaga na tuhuthagira guku thiini wa bururi wa Kenya urimi ni kindu kimwe kiria mai maria taru ngirora permit iria iheanagwo thiini wa Kenya 80% ni cia andu aria marahuthira mai na agriculture koguo agriculture ni ina roro nene muno ya guthondeka uhuthiri wa mai no ndumwe uria ukoragwo wi muru muno ni uria andu mekaga irrigation ona matega mai moyaga jeti makamija mai iguru wira sprinkler ebijete ogwo wira ni ruhuho ruoka rugakua mai macio mothe koguo na no ta ligita 50 less than 50% ni irakinyira mumera koguo no na mai macio ni kura mora wa kele ni ugwaiga andu acio makahuthira pesticide itari ginyiranu koguo undu uria ungi wagirirwo ni gukorwo kuri ni watho wa uhuthiri wa pesticide onaguo uthondekwo ukinyiranite ati ukigiria guhuthira pesticide cingithukia mai ucio ni undu wagirirwo onako ni nginya fertilizer onayo no hari undu ungi mwega muno ungikorwo gikwo conservation ya riverine situ
Ungirora ciothe ikoragwo ci mbea ni kugo andu mathia kuhanda nduma na kulima nginya nyanya na ki ucio ni undu umwe naguo twagirwo ni guthondeka ukoragwo ati riverine ni tuhandite mirangi miena yeri ya ruwi ni gwetha ruwi uronda rwarehe mai ri mirangi ikahota gutega mai macio indo ciothe heavy metal igasinkira hau ikagukorwo igikinya ki ruwi na mirangi igakorwo ni iranywa nutrients iria irathie iroretio ruwi ni gwetha tugote gukorwo tugiconserve njui citu kuhanda muno makiria nduma na guthondeka mitaro njui-ini guthukagia njui na ki wa mbere njui icio ni ciumaga ungirora kuria guothe gukuhandagwo nduma ri miaka ikinya 10 ri gukorwo kwanjirie kuma wa keri tiri nduhotaga kunyitwo ni nduma ukorwo ukirekererio ukona njui na kuria kenda ciothe ni ndune hindira kurite koguo nditeithagiriria hari conservation ya cianda koguo twagirwo ni gukorwo tugithondeka mimera iria igutuma kugie na conservation cianda-ini citu ona nduma he mfango ukoragwo wiho ndatwire ndi chairman wa Nairobi Upper Tana Water Fund twanjiririe mfango wa gukuria nduma guku iguru tucieherie kuria njui-ini tugacitwara guku na cigikurite wega muno ungithiga Tanga ni gucikora kuihanditwo na igakura wega ungithi Marago ni gucikora ihanditwo guku iguru na igakura wega koguo tucieherie kuria njui-ini kuria cianda-ini ciuke rugongo tukirekereria kiuri giko kia muthia tondu ni tutariria haha wega ati gutire mai makongerereka kana manyihanyihe mai maria tuhuthagira no mame gukorwo mari kuo ri ni urona ta kuri handu tungikinya tuhote kwihunia mai tondu ta bururi ucio waheana muhiano iguru ria guo bururi wa Morocco ni ku manage mahotire ku manage mai mao wega o ati gutire mundu no muthiini wa bururi ucio wagaga mai tungirora muhiano wa bururi ta Dubai bururi uri kundu kumagaru kuona gutiuraga no ni mahotete kuramata mai maundu andu monaga mai ona gutuika acio ni mai mairia makoragwo magithambia kana gutharia nigetha mahuthike mena utonga muingi gutukira ithwe na gicunje kinene twina mai tungihota kuramata na makorwo makiigana ni onta tugakinya hau na tunginina miaka ta igano uguo tuhote kwinyotora bana mucoki ni tukuhota gwika uguo no kwirutira twagwo ni gukorwo tukirutira wa mbere thirikari ikire mbeca njiganu thini wa sector ya mai ni gwetha tuhote kugia na miradi iria igutuma tuhote gutega mai na kumatwarira andu makoma magikinyero ni mai wa keri ithwe ta turi a Kenya twitikire kuhuthira mai wega na tungitikira ni guthikiriria uria turero ni ataramu uria twagirwo ni gwika ni gwetha tuhuthire mai wega iyo ni tukuhota gukinya kiwango kiu ati mai ni matukinyira ithuothe mai ni maiganu hari ithuothe na undu uria wa bata muno ni kwitikia tandu wa Kenya ati undu ni tugwika no tugie na commitment ati ni tugwika na ni tukuhota gukinya hau wiga thank you muno mai mane tuhuthagira fresh ni gucia ni gicunje kiemo hari igana thiini wa thi bare mako mari fresh niguo just 1% no ni mai maingi muno thank you muno asante sana gicunje kiu kiemo hari igana kana 1% togo tutarario ha tugira matawe ntuko tukihunia na tukinyotora tuli ithuothe reke turekeria hau kumana na mathaa tugocokere ngatho cia mwanya ni kunyitana ithu thiini wa ndereti itu ya Ndurumeni kaunti icio ithano Nyeri Kirinyaga Meru Embu na nginya Tharaka Nithi nimegũkorwo makinyotoka ica ikuhi manyotokete na gicunje kia nuthu hena kingi gitigarite o muthenya kaunti icio ikihuthika lita milioni 200 milioni 231 tuli anyoto gena utuko mwega ni njitaga muriki wa Mucoki tuma hamwe na Tracy Wairimo ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauni na njira ciako